Kanitha-inĩ wa AIPCA nĩkuo Seneta Ephraim Maina acamanĩtie na atongoria a kanitha akĩenda marũgame nake ihenya-inĩ rĩa gwetha gĩturwa kĩa gavana. Nĩtwaiguanĩra atĩ kanitha ũyũ nĩ ũgũkorwo ũhingũrĩtie maitho na nĩ ũgũ-support thĩinĩ wa mweri kenda wa August nĩgetha tũhote kũrũnga Nyĩrĩ tũrĩ hamwe. Maina oete mweke ũyũ kwanĩrĩra marĩa thirikari yake igekĩrĩra angĩkorwo nĩ akaheo mweke wa gũtongoria kaunti ya Nyĩrĩ. Na nĩndauga nĩngũteithania na kanitha tondũ acirika ao nĩo mena mathĩna macio na gũteithĩrĩria akorwo nĩ anake aya anini ona ahũri a biacara na maũndũ maingĩ, na nĩtũkũrora nginya ũhoro wa maĩ nginya ma kũrĩma na turore uria tũgũthondeka na kwagĩria ũhoro wa kahũa. Atungatĩri aya nao marauga nĩ marekĩrĩra mũno kĩhunjio gĩa thayũ. Kwa nyita mũthuri ũyũ mbaru nĩo akoretwo hamwe na ithuĩ na nĩateithĩtie kanitha ũyũ, na ona ithuĩ hĩndĩ ĩrĩa ĩngĩkinyĩrĩra ta mweri kenda nĩtwera akristo aitũ mũthuri ũyũ nĩ ũmwe wa arĩa mateithĩtie kanitha ũyũ, especially rĩrĩa kanitha ũyũ rĩrarĩ na mbara, nĩ ũmwe wa arĩa marĩirie president na mbara ĩgĩtuĩka nĩ yakinya mũico. Twahoya atĩ thutha wa gĩthurano andũ magakorwo maikarĩte o harĩa marĩ, ona arĩa matarĩ ona andũ arĩa marĩ nja ya bũrũri diaspora, na twauga onao nĩ tũkorwo twĩ hamwe nao mahoya-inĩ na twakiuga no mũhaka tũkĩnyitĩrĩre Ephraim kũringana na ũrĩa nake anakĩnyitĩra kanitha ũyũ na makĩria mũno mũno kũmũhoera. Handũ-inĩ ha Inooro TV ndĩ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, njĩtagwo Martin Mũnene.